Ndakugeithia muthikiriria wa Pacific Waves TV wi mwega ona ni ndi mwega thiini wa Ngai na ndi muhonoku Jesu ni mwathani thiini wakwa hamaritwa makwa njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga na hujagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Power Ministry headquarters citu cie Nairobi Ndagureti na nidoka nigetha tugayane kiugo kia Ngai kia muthenya wa umuthi na ndina mate Ngai ni egukurathima mwathani agoco ni ngwenda kwaria kiugo Ngai ekirite thiini wa ngoro yakwa na nigetha ngayane nawe ni tondu wa mwaka uyu ni tondu mwaka uyu ri kiria gigutuma tu succeed thiini wa Ngai ni gwitikiria Ngai atwaririe kana mugambo wa Ngai uri otwaragiria mwathani agoco andu aingi ri ni marigagwo Ngai aragia atia ona ni maga gutaukirwo no ni ndirenda guka gukumenyithia atiriri ati nigetha maundu maku magirire thiini wa mwaka uyu wa 2025 etikira kuigwa ria iguru rirauga na wona waigwa ria iguru rirauga ri Ngai ni agucoka twarane nawe ndirenda kwaria kiugo kia Ngai thiini wa title irauga ati thiini wa title wa ya hearing God voice in a dream kana kuigwa mugambo wa Ngai thiini wa kiroto mwathani agoco ngwambirira na kiugo gi thiini wa Ayubu 33 mwari wa 14 nginya 16 iraiga atiriri Ngai aragia rimwe na njira ino riri ringi na njira ingi ona korwo gutiri umenyaga uguo riria andu mari toro ningi amaragiria na njira ya iroto na cioneki agatuma maigue uria arenda kuga na akamatigirira ruri rwa kumakania rekei tuhoe kiugo giaku Ngai kiigana tawe ukaroho mutheru wa Ngai waririe ngoro ya mundu na nigetha ritwa riaku Ngai rigocwo ndungatira nanie ndungatira andu aku ritwa riaku rirwambarara katika jina la Yesu tunaomba na kuamini amen. Ngwenda kuga atiriri ni kuri njira ithano Ngai aragia nacio na ni aragiria andu ake na njira ya mbere ria Ngai aragiria andu nayo ni kiugo kia Ngai na ni njui ni uyu guo mwathani witu agocwo Ngai ni aragiria mundu na rwimbo agakuhe rwimbo rwe ndumiriri no korwo wanakorwo hau ukiina wokira rucini warikia mahoya ni wiguaga rwimbo rwoka no ndumenyaga atiriri ati ni Ngai urakwariria ningi Ngai ni aragiria mundu na thamiri ukaigwa thamiri yaku ri hena undu ya gukania igakwira ndugathi kuna ona ndugathi umuthi igakwira undu nawe ugakorwo nduramenya Ngai ni arakwariria mwathani witu agocwo Ngai ni aragiria mundu na mugambo otoria aragiria Musa ni tondu Ngai ri ni aragiria Musa na mugambo wake nigetha hote gutongoria ciana cia Israeli kuguo ri ni kuri andu makoma makunuritwo matu na nigetha maigue mugambo wa Ngai Bwana Yesu asifiwe ni kuri njira ingi ya gatano na niyo ndirenda kwaria horo wayo yugaga atiriri ni kuri Ngai nyaragiria andu na kiroto kana na kioneki Bwana Yesu asifiwe hau niho turi umuthi ni tondu njui wega andu aingi manarota kana manakorwo metoro makareherwo cioneki kana makona kiroto no matimenya atiriri kiroto kiu kina undu kirauga haleluya ni tondu uria gukoragwo ri andu ni marotaga iroto no magaciteaniria no ni ngwenda gukwira atiriri muthikiriria wakwa kana mwiroreri wakwa wa Pacific Waves TV Ngai ni aragiria andu na iroto na cioneki na nikio turona Ayubu akiuga atiriri Ngai ni aragia na njira imwe na iria ingi na hindi iria andu metoro ri niguo okaga kahingura matu mao akamaheherera Bwana Yesu asifiwe Ngai aragiria mundu hindi iria wi in a deep sleep ndangikwariria ro uguo etagirira ukome vio na warikia gukoma vio ri agoka matoini maku agakurehere kiroto na kio kiroto kiu ri hari uria gikoragwo gigikwira Bwana Yesu asifiwe ni ngwenda tuone muthamaki umwe thiini wa ibuku ria athamaki wa mbere 3 wetagwo Suleimani na muthamaki uyu ri
arĩirio nĩ Ngai etoro tondũ nĩ ndĩronaga atĩrĩ ngĩthoma maandĩko maya tũhotanagĩra iroto-inĩ kana tukahoterwo iroto-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wanarota wĩ kĩroto-inĩ ũkona kĩndũ gĩaku nĩ gĩathiĩ, kũu nĩ kũhoterwo kĩroto-inĩ. Wanareherwo kĩroto nĩ Ngai ũkona nĩ wamũkĩra kĩroto-inĩ, kũu nĩ kũhotana wĩ kĩroto-inĩ. Wanarota andũ mararũa nawe na hĩndĩ ĩyo mararũa nawe rĩ ukona ni wahotwo wĩ kĩroto-inĩ, ũhotagĩrwo wĩ kĩroto-inĩ kana ũkahotana wĩ kĩroto-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko na ujumbe yako ya kwamba we ũraigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩrehagĩrwo kĩroto ndũkahotwo wĩ kĩroto-inĩ tondũ wa maguta maya marakwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 3 mũhari wa 5 ĩraiga atĩrĩrĩ, nake arĩ kũu Gibeoni Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ toro-inĩ akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ngũhe kĩ? Haleluya. Atĩ amumĩrĩire ũtukũ kĩroto-inĩ. Tũtinerũmĩrĩirwo mũthenya ta Korinelio, tũtinerwo aumĩrĩirwo mũthenya. Twerwo atĩrĩrĩ aumĩrĩirwo nĩ Ngai Gibeoni ũtukũ etoro. Bwana Yesu asifiwe. Akĩrwo atĩrĩrĩ, hoya kĩrĩa ũkwenda ngũhe na niĩ nĩ ngũkũhe. Mwathani agocwo. Namba 9 kauga atĩrĩrĩ, namba 9, nĩ ũndũ ũcio niĩ ndungata yaku ndakũhoya ũhe ũũgĩ wa ngoro, hotage gwatha andũ aku na ningĩ hotage gũkũrana wega na ũru. Nĩ ũndũ rĩ ingĩkĩhota atĩa gwatha andũ aya aku aingĩ ũũ? Namba 10, nake Mwathani agĩkenera ihoya rĩu rĩa Suleimani, agĩkenera ihoya rĩu Solomon ahoete. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatuonia atĩrĩrĩ, Ngai aumĩrĩire Suleimani ũtukũ etoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hoya kĩrĩa ũkwenda ngũhe, nake akĩmũhe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wekĩkire ũtukũ. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, life is very spiritual. Na hĩndĩ ĩrĩa twakoma rĩ, ithuĩ tũrĩ akristiano rĩ, kwĩ ũrimwengu ũngĩ ũkaga ũkanjia gũgũthamakĩra na ũngĩaga gwĩkũrana indo ciaku iria iaigĩrwo kĩroto-inĩ kana mbara ciaku irĩthiragĩra iroto-inĩ. Nĩ tondũ nĩ ũtukũ Ngai aririe na Suleimani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hoya kĩrĩa ngwenda ũhe na niĩ nĩ ngũkũhe, nake akĩmũhe. Ũhoro ũyũ rĩ Suleimani na Ngai mararia me iroto-inĩ na magacokanĩria. Bwana Yesu asifiwe. We wĩ hau rĩ ũrotaga iroto irĩkũ? Nĩ iroto irĩkũ ũrotaga? Nĩ wonaga nĩ wahotwo kĩroto-inĩ? Nĩ ũrotaga iroto na ndũrũmbũiye? Nĩ kũrĩ maũndũ wonaga ũtukũ na ndũtindanĩre namo? Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ rĩ rĩrĩa wakoma rĩ wokĩra rũcinĩ rĩ ũtambĩte gwĩka ũndũ rĩ ta wĩcokagie mũkwa waku na thutha ũkĩamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndĩronire ũtukũ? Nĩkĩ Ngai aranjĩrire ũtukũ? Nĩ kĩroto kĩrĩ ũtukũ kĩrokire ũtukũ? Na wona warĩkia gwĩka ũguo rĩ Ngai no egũkũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, iroto ikoragwo igayanĩtio. Thĩinĩ wa iroto iria tũrotaga rĩ nĩ cikoragwo cigayanĩtio. Iroto cia mbere rĩ ciĩtagwo ordinary dreams iria ciarĩtio thĩinĩ wa Koherethu, kĩrĩa kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũingĩ wa ndeto rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ iroto tũrehagĩrwo but they are meaningless. Na nĩgetha hote kũrota kĩroto kĩega rĩ kĩna ũigĩrĩrĩki kana kĩna ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ nĩ wagĩrĩirwo kwĩhoyagĩra nĩgetha ũgĩe na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe tũrehagĩra guorio ũrĩa igũrũ rĩrauga ũrĩa maũndũ marĩ. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ iroto ikoragwo, nĩ kũrĩ andũ marotaga mũno no ũgakora iroto icio nĩ cia matũhũ. Katika jina la Yesu we ũrathikĩrĩria Ngai arogũkũmĩra iroto ciothe cia matũhũ na wĩiyũrie na Roho Mũtheru ũrotage iroto iria njega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ iroto ingĩ ciĩtagwo prophetic dream. Hĩndĩ ĩrĩa wĩtoro Ngai nĩ arehagĩra mũndũ kĩroto ta ũrĩa areheire Jusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu arĩ na ariũ a nyina Ngai nĩ amuonirie na kĩroto akĩinamĩrĩrwo nĩ ariũ
na nĩ ariũ a nyina othe. Nginya ithe akĩmaka akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda gũtua niĩ na ariũ a thoguo nĩ tũgakũinamĩrĩra? No Ngai amũhete ũhoro wa kĩroto gĩake, maũndũ marĩa magekĩka. Bwana Yesu asifiwe. Na ũkorwo wanarota hĩndĩ ĩmwe wĩna ngari kana nyũmba nene kana ũkĩhunjia na ũgateanĩria ũndũ ũcio, nĩ tondũ kwĩ maũndũ Ngai atwĩraga makũhinga hau hau, na nĩ kũrĩ mangĩ atwĩraga ihinda rĩrĩa rĩgoka. Bwana Yesu asifiwe. There are prophetic dreams, na rĩrĩa warota kĩroto rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũgĩcategorize nĩgetha amenye atĩrĩ kĩroto gĩkĩ rĩ, is it ordinary, is it prophetic? Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wothe wĩ hau ũranjigua ũrotete iroto akonio maũndũ atarĩ eciria kana atarĩ erigĩrĩra, no akamateanĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ngai arogũikũrũkĩra na agũkinyanĩrie toguo warotete. Okorwo ndũrĩ ciana rĩ, rĩngĩ wanarota ũkĩgĩa ciana. Okorwo ndũrĩ mũthuri rĩ, wanarota Ngai akũhete mũciĩ. Okorwo ndũrĩ wĩra rĩ, wanarota wĩ kũndũ kambuni-inĩ njega. Ĩyo nĩ prophetic dream ya gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai hamwe nawe na nĩ aragwĩciria wega. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩngĩ gĩtagwo warning dreams. Hallelujah. O ta ũrĩa Mariamu hĩndĩ ĩrĩa arĩkire kũhea Jesũ Kristo, Ngai akĩmumĩrĩra na njĩra ya kĩroto akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra woe mwana na nyina, nĩ tondũ Herode rĩ nĩ aracaria gakenge gakũrage. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, there are warning dreams. Ngai agakũani tiga gũcera na ng'ania, tondũ nĩ ũthũkagia maũndũ maku. Nawe ũkarora mũndũ ũcio ũguo no kona nĩ mwega, ũkaga gwĩtĩkia ũguo ũreyonire. Nĩ tondũ kĩrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ magaga kwĩtĩkia thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai amonia. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtĩkia. He hĩndĩ ĩmwe Ngai anyonirie ũhoro wa mũtumia twahoyaga nake, no ndietĩkagia. Akĩnyonia hĩndĩ ĩmwe okĩte kũrĩ niĩ na ngĩona akora cabi ciakwa hau metha-inĩ na akĩoya na agĩthiĩ nacio, na ngĩona ndĩ kĩroto-inĩ nĩ ndamũrũmĩrĩra nĩgetha nyone kũrĩa citwara. No ndonire athiĩ acio acikia kĩara-inĩ. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa cabi kĩroho, ĩyo nĩ authority. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtumia ũyũ rĩ ndingĩetĩkirie ũhoro wake tondũ arĩ mũrata wakwa na ngĩhingũra ũguo nyũmba nĩwe wakoragwo wa mbere kũndokera. No Ngai nĩ anyonirie kĩroto-inĩ. Rĩrĩa ndokĩrire ngĩhoya Ngai akĩnjĩra tigana na mũtumia ũcio tondũ nĩ agũtuĩka kĩhingo thĩinĩ wa ministry yaku. Bwana Yesu asifiwe. Wanarota kĩroto ta kĩu ũkona mũrata waku ũrĩa piũ wonaga nĩ mũrata waku somo, no nĩwe ũraiya kĩratũ gĩaku, nĩwe ũrekĩra kĩndũ gĩaku poison. Wanona mũndũ ta ũcio, ĩyo ĩtagwo warning dreams. Wanonio nginya relative ũkonio tiga kũinũka ihinda rĩu tondũ wainũka nĩ gũgũkorwo gũtarĩ kwega, no ũkaga gwĩtĩkia tondũ andũ acio kĩmarora na ũthiũ mahana ũthiũ mwega, no Ngai ndaroraga gĩthithi, aroraga ngoro. Hallelujah. There are warning dreams. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ na ingĩ kũrĩ kĩroto kĩngĩ gĩtagwo guidance dream. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora wone Petero hĩndĩ ĩrĩa arĩ korokoro-inĩ na arĩ muohe, gũgĩũka mũraika. Rĩrĩa guokire mũraika akĩmũgũthagũtha hau ohetwo Petero, akĩmwĩra ũkĩra, ĩkĩra iratũ ciaku na ũnyume thutha. Hĩndĩ ĩrĩa mumire thutha agĩthiĩ agĩkora mũrango ũrĩa warĩ wanyumĩrĩra, ũrĩa mũraika akĩũhingũra akĩmumia nja nĩgetha Petero ainũke gwake. Atĩ no Petero rĩ ndetĩkagia ũndũ ũcio, onaga tarĩ o kĩroto ona. Ĩyo nĩ God guidance. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai atĩ Ngai nĩ aheaga andũ mwerekera iroto-inĩ. Ũkwendaga kũgũra ngari, ũkarota atĩrĩrĩ ndũkagũre ngari ĩyo nĩ tondũ nĩ gũgũthĩnia. Ũkwendaga kũiga wĩra taũni-inĩ fulani, ũkonia atĩrĩrĩ ndũkaige wĩra kũu tondũ ũgũtherema. Mwathani agocwo. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ we ũranjigua, nĩ maita maigana tũteanagĩria maũndũ marĩa Ngai atuonia na iroto, no gũkorwo wĩ hau na ndũroĩ ndũgacoke gũteanĩria, nĩ tondũ Ngai ekuo na nĩ aragia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria.
nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Twanaigua andu ni marotaga ukonaga tari ng'ano ukaiguaga tatari horo wa ma. Ngwenda gukwira ndi muira wa Ngai niaragiria andu na iroto na cioneki. Bwana Yesu asifiwe. Na wona wetikia Ngai ati ti-itherũ no egukurathima na no egugwika wega. Ni kuri muthemba ungi wa mwico ngwenda kwaria horo waguo tondu ngwirire iroto iria ciothe turotaga ikorwo ci ngayanie. Na ni wega kumenya atiriri kiroto kiria warota ri gĩ thĩinĩ wa category ĩrĩkũ ĩtagwo spiritual warfare dream. Ni kuri iroto Ngai arehagira mundu agikuharĩrĩria agakuonia atiriri kwĩna thũ ikurũa nawe, kwĩna andu meguguthiĩra kwago, kwĩna andu megugutũmĩra ngoma, na rĩngĩ ũkarotaga nginya wĩtoro ũkĩrũa na mothamaki. Nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona kĩroto ta kĩu nĩ Ngai ũrakũharĩrĩria. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndakũrehagĩra ũndũ gũkũhota. Wahota nginya kũrota mũgĩthiĩ mathiko kwanyu kana mwĩ kũndũ mathiko-inĩ, ti kwĩrwo atĩ nĩ gũgũkuo. Ngai nĩ gũkwara atĩ arakwara atĩ ikara wĩiguĩte tondu family-inĩ yanyu nĩ mũharĩrĩirie ũndũ mũna. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maingĩ mahinge marĩa Ngai atuonia, wa mbere nĩ kwaga kwĩĩtĩkia ũguo ũronire. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũteanĩria, nĩ tondũ nĩ tuonagio maũndũ nĩ Ngai na tũgateanĩria. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kwaga gũteanĩria kĩu ũronire, kĩu ũraiguire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ wateanĩria rĩ, maũndũ macio ũronire rĩ no megwĩkĩka. Bwana Yesu asifiwe. Wona wateanĩria rĩ, ũndũ ũcio ũronire rĩ no ũgwĩkĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atũrehere maũndũ na iroto? Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwenda wĩmenyerere andu arĩa metuaga ataũri a iroto. Haleluya. Nĩ tondũ ũtaũri wa iroto rĩ umaga kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu aretirwo agataũrĩre mũthamaki kĩroto, ona hĩndĩ ĩrĩa Danieli aretirwo agataũrĩre mũthamaki kĩroto kĩu ararotete gĩkamũgia, augire atĩrĩrĩ, ũtaũri wa iroto rĩ umaga kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wothe ũtarĩ na roho wa Ngai ndangĩhota gũgũtaũrĩra kĩroto. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mathĩnĩke nĩ gũtaũrĩrwo iroto nĩ andũ arĩa matoĩ. Mwathani agocwo. Tarĩu mũndũ ũkera mũndũ nĩ ũrarotire ũkĩheo matumbĩ, kũrĩa angĩ mataũraga ũru makaiga atĩ ũcio nĩ ũgo tondũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai gĩtagwo ũtaũri wa iroto. Bwana Yesu asifiwe. Na mũndũ wothe ũtarĩ no taũri wa iroto ndakwĩra na ndũkanataũrĩre mũndũ ũmũhĩtithie, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gatũtũ akohwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Bwana Yesu asifiwe. Wanataũrĩra mũndũ kĩroto kamũhĩtithia, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mungu akusamehe maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kĩroto gĩothe kĩa Ngai kĩrĩa mũndũ arota gĩũkaga na thayũ. Ũngĩkarota kĩroto gĩothe na nĩ kĩa Ngai ona gĩkĩa mbara, ũrĩa gĩkaga rĩ gĩũkaga na thayũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra kĩroto gĩothe kĩa Ngai kana ndũmĩrĩri yothe ya Ngai ĩrĩa heaga andũ ake yũkaga kuma thaa 9 nginya thinacara. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, ndĩreigĩrĩire ũguo ngĩenda gũkĩra ndĩrarota, tondũ Ngai nĩ aragĩria andũ kuma thaa 9 nginya gũgĩũka gũkĩa. Mwathani agocwo. Na kĩroto gĩothe kĩa Ngai kĩrehagĩra andũ thayũ. Ũngĩrota kĩroto gĩothe kĩa Ngai kĩrehagĩra andũ thayũ. Ũngĩrota kĩroto gĩothe kĩna ndũmĩrĩri gĩkũrehagĩra thayũ. Ona nditũ, ona ũkĩonagio mbara, ona ũkĩonagio kwĩna mbara, kĩroto gĩothe kĩa Ngai kĩrehagĩra andũ thayũ. Mwathani agocwo. Ũngĩkarota wone kĩroto gĩothe ũrarota ũgokĩra ũmakĩte, kĩu kĩroto gĩtikoragwo kiumĩte kwĩ Ngai, nĩ kĩa ngoma. Nĩ tondũ iroto cikoragwo ciĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ iroto ciumaga kwĩ Ngai as God message. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo ciĩ bad dreams iria ikoragwo itũmĩtwo nĩ ngoma nĩgetha ciũke ikũguoyohie, na Saitani nĩ okagĩra iroto-inĩ kũhũra andũ. Mwathani agocwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ,
Saitani ndekugera naha na ndegũkuona. Ngai nĩ akũhithĩte na mwaka ũyũ tu wakũrota iroto njũru, nĩ wakũrota njega. Haleluya. Na gũtiramakania ũkana nĩ ũkoretwo ũkĩrota iroto itarĩ na maana, itarĩ na ũrĩa irauga. Nĩ tondũ wa maguta maya marakwarĩria, amũkĩra wega wa Ngai. Wakũrotaga iroto cia matu-inĩ ũrĩa Ngai arauga, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtwarĩria na njĩra yake. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora mũndũ ta Jacob, kĩroto kĩa Ngai gĩũkaga gũgĩkĩa na gĩũkaga wega, na andũ aingĩ arĩa mahotanĩte mahotanaga ũtukũ. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walikuwa katika gereza, na hĩndĩ ĩrĩa mainagĩra Ngai at midnight, mũraika wa Ngai agĩũka akĩmohora. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ Petero ekorokoro-inĩ arohorirwo ũtukũ. Mwathani agocwo. Suleimani ararĩirio nĩ Ngai ũtukũ etoro. Mwathani agocwo. Yusufu araheirwo nĩ Ngai prophetic dream etoro. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩroto gĩothe Ngai arehaga, kana rĩrĩa gwatuka kwĩ maũndũ mekĩkaga, na maũndũ macio mekĩkaga iroto-inĩ ndikwenda maigino, nĩ tondũ no makũrehere kĩrathimo kana manine irathimo ciaku. Mwathani agocwo. We wĩ hau rĩ, ũrotaga iroto irĩkũ? Ũrotaga iroto njũru kana ũrotaga iroto njega? Angĩkorwo ũrotaga iroto njũru rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ itu rĩu rĩtũmaga ũrote iroto njũru nĩ rĩgũkweherera. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrotaga no ndũmenyaga maana ya kĩu ũrotete rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ okĩte nĩgetha agũtherie, na agũtherie kũna nĩgetha ũrotage iroto iria njega. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragĩria andũ na iroto, na kĩroto kĩu warota rĩ ũgakĩrũmĩrĩra. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe niĩ njĩkaga, ingĩenda kũmenya mbara yakwa nĩ yathira, rĩrĩa ndĩkoma Ngai nĩ arĩnjũkĩra kĩroto-inĩ anyonie mbara ĩyo nĩ yathira. Haleluya. No atanyonetie nĩ yathira kĩroto-inĩ, nĩmenyaga ndĩo mbara-inĩ na hoe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha Ngai ahote gũtwarĩria wega, na nĩgetha tũhote kũdiscern iroto cia Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ Ngai endaga tũkorwo namo. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mbere nĩ discernment. Haleluya. Nĩ tondũ Saitani nĩ ahenagia andũ iroto-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. He mũhunjia ũmwe wendaga kũhenio nĩ Saitani kĩroto-inĩ, na wale mapepo wakakaa chini, tondũ mũhunjia ũcio arĩ mũrũgamu wega, makĩũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgũithie mũhunjia ũrĩa? Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, mimi nitaenda. Akiuria ũgũthiĩ atĩa? Akiuga ngũthiĩ ndĩ roho wa maheni kũrĩ mũndũ ũmwe warĩ atungatagĩra. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio agĩũka na mũhunjia ũcio nĩ ahoyagĩra andũ, o ta ũrĩa onani nĩ hoyagĩra andũ, no nĩ ngũkwĩra hau tũkĩrĩkia. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa okire kwĩ mũhunjia ũcio rĩ, amũheire kĩroto kĩa maheni. Okire ũtukũ akĩingĩra thĩinĩ wake akĩmũrehere kĩroto, akĩmuonie thĩinĩ wa irima andũ othe nĩ mamũtiga atĩ nowe wamũteithia. Na ngome ĩyo ĩkĩ make sure mũhunjia ũcio nĩ amuona wega kĩroto-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa okĩrire akĩtabakari kĩroto kĩu agĩcokanĩrĩra mũirĩtu ũrĩa, agĩcoka agĩũka ofici agĩkora mũhunjia ũrĩa nĩgetha athibitishe maũndũ macio nĩ mama. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ũcio onire mũirĩtu ũrĩa onete kĩroto-inĩ, akiuga rĩu ũyũ nĩ ũrĩa ndĩronete kĩroto-inĩ na nĩma nĩwe ũkũndeithia. Nake mũirĩtu ũcio agĩũka na njĩra gũteithia mũhunjia, no ndokĩte kũmũteithia, okĩte kũmũnina. Mwathani agocwo. No nginya tũgĩe na discernment ya gũkũrana iroto cia Ngai na iria itarĩ cia Ngai. Ona nĩ kũrĩ andũ matũrehagĩra iroto magatwĩraga ũrĩa mararotire. Nĩ ngwenda gũkwĩra wega, ũrorage wega nĩ ũrakũrehere kĩroto, tondũ ũngĩkorwo wĩ na ũthũ na mũndũ ndũkũrota kĩroto kĩega, ũkũrota kĩũru. Haleluya. Mũndũ ũmwe waiguĩte atarĩ mwega na mũhunjia wake, ũrĩa mũndũ aiguaga ngoro yake ti njega na mũhunjia, ũtukũ areheirwo kĩroto nĩ Saitani atĩ mũhunjia ũrĩa akĩmũita. Nĩ ũraimagine mũhunjia agĩgũita?
Bwana Yesu asifiwe. No nĩ shaitani tondũ nĩ ahenagia andũ iroto-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrana iroto ciaku. Is it a warning dream? Is it a guidance dreams? Is it a prophetic? Is it ordinary dream? Is it warfare, spiritual warfare dream? Rĩrĩa wakũra na kĩroto kĩu gĩaku rĩ, Ngai witũ agoka na gagwĩka wega. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno na kwende nĩ tondũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga. Kahiga nĩ mwendwa wakwa, ndĩ mũciari wĩna ciana 3 na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry, na nĩ hoyagĩra andũ. Niĩ nĩ njũĩ wĩ hau na he kĩũndũ wanakorwo nakĩo ũkaigua ndũngĩra mũndũ nĩ tondũ andũ nĩ magire hitho. Ona nĩ kũrĩ maũndũ mangiuga maya ngakua namo, ndagũthaitha nama ndũgakue namo ndĩ muoyo ũyũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ matigari ma Jehova. Na nĩ ngwenda we namba ĩyo yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 376 0723 176 376. Hũrĩra thimũ ĩyo, aria naniĩ. Okorwo nĩ counseling urenda, Ngai nĩ ahete counseling. Akorwo nĩ kũhoerwo na kũigua igũrũ rĩrauga, Ngai nĩ andathimĩire ũhoro ũcio. Na niĩ nĩ njũĩ wega twanyitana nawe nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Mwathani agocwo. Njĩtĩkĩria ngũhoere na njĩre Ngai ũrotage iroto ciake na ũkũrane mũgambo wa Ngai kũhĩtũkĩra iroto. Na mwaka ũyũ ndagũthaitha twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai na kũmwathĩkĩra, nĩ tondũ maũndũ mothe mega marĩonwo nĩ andũ arĩa magwathĩkĩra Ngai na matwarane nake. Amen. Ngai nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ. Ndarekereria maguta ma kĩrathimo akũrane mũgambo waku ũmwaragĩrie toro, ona rĩrĩa Ngai witũ ũkũmwarĩria agakũrana nĩwe. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rathima TV ĩno ona ndungata ĩrĩa menyitĩrĩire, ona ithuĩ twarehe kĩhunjio tũrathime, ithuothe ũtwĩke maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Shalom. Champions Real Estate Company welcomes you to a remarkable opportunity in the heart of USA real estate market. Thank you, viewers and listeners. Today you have Grace Wamwere, who is here to talk about real estate. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. I went to their office for a Meet the CEO tour and brings you to speed what she does and where and how. Let's go. Aha! Maybe you have been looking on how you can acquire a luxurious home here in America. Today, I'm gonna take you step by step while talking to Madam CEO of Champions Real Estate, Madam Grace Wamwere. Thank you, Grace, for welcoming me into your office. Thank you for coming. Yeah. So this is where you are? This is where we hide. Okay. Yes. Okay. Now, as we agreed, I'm here so that you can advise us, Yes. teach us, Yes. and guide us on how we can own homes Nigua. here in America. Nigua. I'm with Champion Real Estate that has been existing for the last 20 years. So we are seasoned in what we do. And we strictly deal with people who think they cannot be able to afford homes, or people who think the American dream is next to impossible. Grace Wamwere, the company's CEO, helps you to purchase an exquisite house of your choice that embodies the epitome of modern living, offering an unparalleled blend of comfort, luxury and convenience, and takes you through all the process and procedures in acquiring a property in the United States of America, be it private residence, commercial, or a retirement plan. If today you can be able to pay rent, yes, you can be able to have your own homes. And we deal with all kind of people who messed up their credit when they came into this country, because where we come from, we don't know what is credit. And then when you came here, you're introduced to somebody who nobody gave you education. We are here for that, to help you make sure that you understand and you're able even to maintain it. So you can be able to afford to have one home, 2 homes, or 3 homes. And we make it so easy for you such that the moment you start dealing with us and you get pre-approved, within 30 days, you own your own homes. Champions Real Estate has meticulously crafted residence that stands as a testament
to architectural brilliance. Yes, we help people own their own homes, own American dreams. And what we require is you have a job, and then you have a good credit score. And then we have in-house lenders who do a wonderful jobs. And they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them, so we can make sure they own homes. Otherwise, you can reach us. Right now, I'm in Edmonds, Edmonds office, but we also have an office in Federal Way, and we also have an office in Everett. Which office do you want to come? Sure, I'm here in Edmonds. So, yeah, you can come right now. Yep, I'll wait for you. And make sure you come with the documents that we need. I need your W-2s, and I need your ID, and then 1 month paycheck. Okay, thank you. See you later. I'm excited, and thank you for calling. Bye-bye. Grace Omwere helps you to become a homeowner within a process of 30 days only. Imagine. Kindly contact her on 425-931-0713 or visit her office as below, or call the contacts attached. In Federal Way, they have an office at 32700 Pacific Highway South, Suite 2, Federal Way, Washington 98003. And in Everett County, they have an office at 1723 Hardith Place, Southeast Suite A, Everett, Washington 98208. In Edmonds, they have an office at 525 Fifth Avenue South, Suite 101, Edmonds, Washington 98020. Or send them an email at wamwere.homes@gmail.com or log in to their website on www.nwchampions.com. Ati mahinda maya ri ni mumega makugura nyumba no mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nigucokeria kiuria kiu. Champions Real Estate, home of endless possibilities. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Moshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV.
Wewe